Murume wothe utigitwo ni mutumia wake. 400,000. Malizia. Tunawaita nyinyi wote kwa hiyo sherehe yetu ya tarehe 28. Tuliona na kina Desagu. Mnaweza hata kasirika nyinyi wote mbai hizo tiko zetu ziishe mkimalizana na Desagu, and God bless you. You may have your seat. Koroni anajua vile amepanga ratiba yake. Desagu. Unaona magithuka mathukitio ni njoo. Kiete ni kindu kingi. Naona magite kunywa mweri umwe mesoba. Etiguo. Riu ni kuma ndarugama na Jesu. Gitigana na isera ria ehia. Ni ndikarago kwa Jesu. Tuhurerei karoheni mweshimiwa witu gwitwo Mofa karoheni kamwe. Karoheni kangi ka Mofa. Muthuri uyu watumire tumenye Desagu ndaraigua wega. Na agitwira ni kwenda kunyitirirwo. Na ithuĩ njohi ĩrĩa tũgũrĩire na nyama kiuga tũcokie guo ngĩtha arata aitũ othe tũkĩmera tũrũgame na mũthuri ũcio mũndũ agĩtuĩka mũrĩa nake na mũkanyua nake arwara mũkamũtiga na nĩkĩo tũyũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Mama Desagu, we are very happy gũkuona wĩ mũkenu na ũtarĩ na stress. Na twakena muno muno makiria na kuona Desagu akihota kurugama mbere ya andu ringi na agitukenia ni angenagia muno ara maikarite kuria thutha ngwiciria kwina ite guku andu Nairobi no moke maikarire ite na wa guku mahereke a Nairobi maikareke Desagu gitu ni ara guku gatondu no ni uguo bas ndio wa mathaa ithuĩ tũkire gwĩka kaũndũ kamwe tu kũrehera Desagu support ĩyo ti niĩ ndutĩte ndĩ wiki nĩ niĩ na arata akwa na me haha tũracokanĩrĩirie andũ 20 less than 20 in less than 20 minutes tũramwethera 1 million Mũthenya wa wĩra kwĩna andũ mahotire gũka na angĩ matinahota gũka matumana na tũkire ithuĩ o kũrehe coke tũheo kiugo kĩmwe nĩ Women Rep wa Kiambu County, mũtumia wa mũtungatĩri wa Mũratha Anne Wanjikũ, mũhũrĩre irũhi. Nĩ Mama Boys nĩo twaragĩria ithuĩ wothe arũme aya wothe rona haha tondu Desagu nginya niĩ haha tiri mũndũ ũtarenda kwarĩrio no Mofa aya angĩ othe haha tiri mũndũ ũtarenda kwarĩrio nĩ ũhoro wa marũme no ũguo twerwo nĩ Desagu nĩ ma stress iria cina arũme nĩ nyingĩ nĩ kwaria mataragia no nani no gũcoka kwaria stress ciakwa ndikagie depression. Nĩ ndonete facts wakienda gũkua hĩndĩ ya facts ũyũ niho ndamenyire andũ a online nĩ magũrũkaga kũgũrũka gwa biũ. Ndathomire online yandĩkĩtwo atĩ facts agũrĩirwo ngari nĩ Sabina mwecirio. Nĩ muone andũ ta ũcio Mercedes na ngari ĩyo akombete Kasoko niĩ ndĩho ona logbook yarĩ Kasoko no yeragwa ako nĩ kũigwo na nginya mũndũ arauga Mercedes ona ndarĩ nduthi online ndũkanetĩkie ũhoro wa kĩ tũranyita rĩu ngĩhũrĩra fax ngĩmũria ngari no tĩrĩ ũkombete Kasoko kĩnjĩra nĩyo ndũgĩpost sale agreement na logbook no tagi Kasoko mũri ka titũ tũrendirie
na kĩo nĩ kĩguoya ndi ndona andũ ta Nyandarua na guoya maragĩrĩrio mũthenya mũgima na ũrĩa ũrakwarĩria enda kũheana ndeto ciake. So Jerry, our comedians, thank you very much. Nĩ mũtũmaga stress igathira. Mwĩhũrĩre irohi, mahũrĩre irohi rĩu marĩa ndĩrĩte andũ online ngamera niĩ ndona Samido na maitho makwa na andũ nĩ akĩigu magĩtĩkia akĩgĩa mũndũ warutire gabica twĩ Dubai ũcio nĩ watũmire kuoneke kĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩa, nĩ ndĩrona andũ aingĩ nginya comedians na celebrities nĩ maragĩa stress na depression nĩ ũndũ wa gũikara maica nginya matarĩ maku. Nĩ ndĩronire mũndũ oete ngari njũĩ, ngari niĩ njũĩ, ngari KC ona ti KD, ĩgĩkĩrwo karapu wega karangi we, makehũra mbica na mũka magekĩra Facebook. Rĩu we wĩ mũndũ mũnini mũyuthi wona mũndũ ngari ĩrĩa nayo ũkaigua kwambia kwĩyũraga tondũ wĩna ngari terĩkũ, tiga kwĩyũraga nĩ ũndũ wa online. Nĩkĩ njũkĩra gũthekia na wamenya nũ ndĩmwĩre nũ ũcio nĩ cai ngamũhe no ndĩmwo mũndũ ũndũ wa kĩ. Celebrity nĩ marakorwo na thĩna wa gũikara maica marĩa matakinyĩte. Gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ, nĩ gũikara maica maku na harĩa ũkinyĩte wĩikare ho. Ũtonga no thĩ nĩ heanagwo nũ nĩguo heaga andũ mũhano na mũndũ ta Tau, mũndũ ta rĩrĩ ndĩmwĩre Tau kũrĩa ahunjia mahunjagia ngaigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kiugo. Nona mũndũ ta Bishop Ben rĩu nĩkĩ kĩramũthekia ahunjagia kiugo, waigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kĩ no tokorwo ndarĩ athiĩ thukuru ya thio na arĩa mathiĩte ya theology gũtirĩ kĩndũ mahunjagia tũraigua. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩheo kĩa mũndũ thĩinĩ wa ta mũndũ ta Samido rĩ athiĩte kuoywo thigari na akara raini na akoywo na agaturĩinwo no kĩheo na gĩtirĩ mwena ũcio kĩmwena. Niĩ ndahũragĩra Pius Mũirũ piano na Jesus Wina piano na nĩ ngũruta nginya rwĩmbo 2010 na rwĩ YouTube rwĩmbo rũkote na ndekĩrire 2010 na nĩ rwa worship ma na tũinire mũthenya ũmwe na Ciro wa GP akĩina gĩgĩnyani na nĩngĩ na mawĩko. Umeona? Huti hanini. Rĩu no nginya ngũina na ndĩmwĩre ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo thutha wa mweri ũmwe agiginya nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ rwakwa nginya ũmũthĩ na mũrore itũrai thaa ici rwakwa rũtirĩ rwakinyia views 15,000 mĩaka 10 mĩaka igana ndeta andũ ngui ikinyaga na andũ nĩ maraheire content na thire ngĩhingũra account ici ya Gatundu North constituency ya maũndũ serious na ya Elijah Njoroge ya maũndũ morimũ. Ndekĩra ũrimũ ikinyagia views 10,000 na kĩndũ, ndekĩra bara twĩkĩrĩte 40 comments 21 comments nĩho ndamenyire andũ othe makoragwo marĩ agũrũ ngĩmenya tũkũgũrũkania na nĩ hega na rĩmbo rĩu nĩtũ ĩrĩ niĩ no hau rĩu nĩ tũrĩ othe nĩ Ngai ũtũkinyĩtie ha nĩ hega. Rĩu tũtikwenda kũrĩa mathaa
no ngatho tugucokeria family ino nĩ ũndũ wa gũtũ welcome wega mũno na twari andu manjega piũ rĩu rĩrĩa tũgeithio nĩ arata aitũ twambĩrĩirio nĩ Mofam tũthiĩ ũguo twarĩkia no kũneana mbia tũrĩkie sherehe ĩkũ na niĩ ndĩnyuaga nĩ tũgũbanga ĩtwega tondũ tũgeithio nĩ Mofam mũhũrĩre irũgĩro gagĩũka Bwana asifiwe. Amen. Habari toma kwa jitagwo Mofam JM niguo andu manjitaga na niĩ ngoragwo ndĩ patron wa kanitha wa JCM na bishop wakwa nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ mwageithĩka rĩu niĩ mũndũ ũgwĩtwo Desagu tũkoretwo twĩna andũ o hĩndĩ ĩyo twarĩ ndũgũrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa andũ maceraga twakoretwo tũgĩcerwo hamwe noguo kũrũria auga ona kũnyua twanyuaga tũrĩ o hamwe na hĩndĩ ĩrĩa mũrata waku ekũnyitwo nĩ ũndũ ndwagĩrĩirwo kweherera mũrata waku tondũ nĩ agĩa nĩ thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa Desagu arakoretwo atekũigua wega ndamakire nĩ kuona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndapũstire Desagu andũ maugire atĩ nĩ kakara nĩ gũbanga arabanga nĩguo aheo kĩ aheo mbeca no Desagu arĩ serious tondũ gwĩciria niĩ kũmũkua mũthenya wa mbere rĩrĩa ndakorire mamu wao ona ndarorire mamu wao ngĩona ona mamu wao nĩ arĩ hinya tondũ Desagu ndararia na ikarĩte street no ngĩmũgarũra no agarũrũkire ũguo andũ makĩũria atĩrĩrĩ Desagu ndandĩka andũ makĩanjia kũria Desagu nĩkĩ araikara ũguo ndaragarũrũka tondũ mbica iria ciothe hihi tũrakoretwo tũgĩbũnga Desagu ndagarũrũka aikaraga ũguo na Ngai nĩ mwega Desagu ahiana ũguo ahiana kĩrĩa ingĩenda kwĩra to andũ aya yangu ngwenda kwĩra andũ othe maũndũ marĩa hihi ũngĩkorwo ũkĩgerera menya towe wiki ũragerera either nĩ maũndũ ma family kana nĩ maũndũ ma kwaga mbeca njĩre ona andũ aya nini ona kana andũ aya angĩ hihi mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera challenge cia gũkorwo atĩ rĩngĩ ũrona atĩ nĩ mbia noguo mwero atĩ tiga gũcompare maica maku na morĩa wĩkue maica maku wĩika tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũgathũkũma ũkona gĩa kũrĩa rũciũ ũrĩa gũgakĩa nĩ Ngai ũĩ tigana na rũciũ ũrĩa gũgakĩa nĩ Ngai ũĩ tiga kũgĩa na pressure atĩ ng'ania na ngari ng'ania nĩ arekire ng'ania twathomaga nake ĩyo nĩyo pressure ĩrĩa ĩroraga andũ ũgakora atĩ nĩ ũnyitirwo nĩ pressure ũgathitũkĩra nĩ wakua nĩ ũndũ wa kũgeria gũteng'erania na andũ arĩa angĩ na we ndũkinyĩte hau trust the process angĩkorwo mũthĩ ũkũrĩa ngima na iria mĩrĩe ũmũthĩ na wĩiganĩre nĩ ũguo na angĩkorwo mũthĩ ũgũthiaga magũrũ rĩ thiĩ mau magũrũ tondũ ona kwĩna mũndũ wĩna ngari na arerirwo nĩ ndagĩtarĩ ndũgathiĩ na ngari ĩyo athiĩ magũrũ tondũ nĩ arenda anyihie kĩ anyihie maguta nawe ũra complain atĩ nĩ ũthiĩ magũrũ koguo mũndũ nĩ a balance hĩndĩ ĩrĩa ũragerera challenges tiga gũcigagĩrĩra mũtwe ona nĩ ndanathiĩra challenges ndĩ mũndũ mũnini challenges nditũ mũno tondũ onakorwo nĩ gũtaragwo andũ arĩa hihi mangĩeyũragire ingĩrĩ list-inĩ nĩ gũkorwo ndaumĩte gwitũ kũrĩ Soy na twaciarĩtwo tũrĩ 10 na aciari mami ndamũria ũgũthiĩ atĩa nĩ ndĩrenda gũthiĩ form 1 ũgũthiĩ atĩa na ndĩrakĩigua mũkiuga gũtirĩ mbia amĩanjĩrire mbia gũtirĩ rĩu ũrĩtie mbeca cia gũthiĩ form 1 na ici ciana iretia gĩa kũrĩ ũraga ingĩyũragia ndathiĩ kwa mama witũ akĩnjĩra ona ciake citirĩ ireka atĩ ndacoka cukuru nĩgwetha gĩbarũa kĩrĩa kĩ hakuhĩ wambe ũteithie maitũ ũguo nĩguo ciana icio cione gĩa kũrĩa nĩ ndagire gũkinya haha nginyĩte ũguo tigagai kwĩiganania iganĩra nĩ ũrĩa gwathiĩ hĩndĩ ĩyo na wĩre Ngai atĩ ikinya rĩrĩ rĩngĩ we ndathima thiĩte atĩ tondũ waiganĩra nĩ ũguo ũrĩa kũrĩ Ngai nĩ egũgũkĩrĩria mũthenya ũngĩ mwega na ndũngĩnyitwo nĩ pressure kana mũrimũ kana wĩiguage ũtarĩ sawa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera
Koguo andu aria magikorwo mena maundu maragerera challenge mwihe hinya ukamenya ruciu no rurukia rwega. Koguo nie nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Ndesagu na mamu wao na nĩ tũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte. Koguo niĩ nguga atĩ Ndesagu thabarĩ ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte na harĩa ũkũnyitĩrĩrwo ikinya rĩrĩa ũgũthonga ũkũre biũ na niĩ ndigũgũtiga tũgũthiĩ tũrĩ o thabarĩ ĩmwe na nginya twĩke atĩ nginya tũrĩkie. Maitũ na niĩ ngwĩre atĩ o ũrĩa tũkoretwo tũkĩonana no tũrĩkaga atĩ no tũrĩonanaga na Ngai nĩ egwĩka atĩa. Ngai no egwĩka ũndũ ũngĩcenjia mũtũrĩre waku nĩguo ũhote kũrũgama na ciana icio ingĩ tondũ harĩ ona ciana ciĩ handũ hangĩ. Koguo andũ arĩa mũgũkĩte Ngai wa muoyo wa mũrata. Amen. Karuheni kamwe. Very good. Thank you nĩ kuma support. Na nĩ wotũmire tũmenye ũhoro wothe. Na watũma tũke tũtongoretie wĩ chairman na ũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Rĩu ngwenda kũhoya nĩ ũndũ wa mathaa tuone ciakinya 6 nĩ ũndũ wa nduma. Nĩ ũndũ wa nduma. Aya angĩ tũkwĩhiuga rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo nĩgũtũrĩkia. Twĩna Mr. Nderito. Mr. Nderito. Mwathani agocwo. Marutĩte mbia. Moba nĩ mware marutĩte mbeca. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũngĩ ũrutĩte mbeca. Mwathani agocwo. Ndĩtagwo Nderito Joe. Nĩ ndutaga wĩra wa mĩako na kambuni ĩtagwo Nyumbani Concepts na ĩngĩ ĩtagwo Qualis ĩkaga interior design. Kũrĩ Bwana Ndesagu ndĩrakwendithĩria maũndũ mothe mega. Tondũ rĩu nĩ gũikũrũka na kwambata. Na rĩu harĩa tũrĩ no kwĩkate no kwambata nĩguo. I'm wishing you all the best. And thank you to Mofam na mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩguo tũ support Ndesagu. Thank you so much. Karuheni kamwe. Thank you very much. Tũgeithio rĩu nĩ Dr. Mrimi. Ndagĩtarĩ. Mũrĩega? Hama nĩ tũnjĩtagwo Dr. Joseph Mũremi. No tana ũndũ ũyũ nĩwe watũmire tũmenye ũrĩa Ndesagu ahana mena bomba. Niĩ mwenyewe ndĩ mũkenu. Nyuma Homa Bay thaa thita. Ndathi nginya Eldoret kũu ndikomete. 5 hours kuma Eldoret nginya gũkũ almost 6 hours. Ndikomete no njiguire no nginya njoke to celebrate hamwe. Mheshimiwa, thank you for this. Karibu. Thank you for this. More farm asante. We are happy. Ndesagu tunakupenda sana na tuzidi kumove pamoja. God bless. Na mũndũ wa kũrĩa koragwo. Ũyũ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Save a Life. Save a Life. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Save a Life Organization ĩrĩa twĩkaga tũthiaga Kenya ng'ima. Tũthiaga andũ mena tumors. Kwa hiyo na mũndũ wĩna tumors kwanyu thi harĩa Google andĩka Save a Life Community nĩ ũgũtuona and we can help you. And I have been working with Ndesagu kuma arwara na mom. Kwa hiyo tuko ciothe and as a friend ngiuga ndikũmũrekeria and it has been amazing. Mũno mũthĩ ahana ũguo gakena na he is amazing. He is amazing. Aya rũheni rwega. Ũyũ nake etagwo director wa Gorgeous na nĩ arutĩte mbeca. Aria. Yarĩhire ya time. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Etagwo Jacqueline, director wa Gorgeous Technical. Mwena Kabathĩka, thomithagia maũndũ ma technical courses. Koguo ũngĩkorwo nĩ wenda technical courses no ũnyone harĩa kando. Then Ndesagu keka ũndũ wa requested about your brother sometimes back. Course ĩrĩa kwenda gũka nĩ kũmũthomithia yothe. Ndesagu akwĩrĩte mũrata gĩbambo. Olere tũrũheni twĩrĩ. Kawĩra nĩ thukuru ya kwĩkoragwo. Workshop road kana Gatumaini primary we have next. Etagwo Gorgeous Technical Institute. Mwena wa Facebook etagwo Gorgeous Technical Institute. Mbona ũrekĩraga? Wĩna kairĩtu kanini ndũgatware thukuru ĩyo. Okorwo mwena nĩguo arekĩra. Ũguo nĩ anake Gĩkũyũ ndĩronire atumia a Gĩkũyũ mũrathiĩ kũrutwo nginya kũnyita kĩrĩa
homa na ziko mukihakagwo makeup kegwire wahikio ni moba moba muni ale gutwara babu ithuĩ twari nĩ arĩ kũhaka makeup no wĩtuo gwĩtwara bas ĩyo ti responsibility ya mũthuri ĩni nĩ responsibility yao ya mũtumia na kũu nĩkuo ũnangĩethagwo Mheshimiwa Mwenda all the way from Meru kanda ĩno ndĩmĩthiĩire o gũthera ya bodyguard yake kota ya bodyguard yake tarugama ono restaurantera hivi sile unimiri naona tuda wa kidio yake ndio nando sio tararato sio wewe teta bodyguard yake na ndio mwe wale marutite ki pesa na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Roysambu constituency ndio ararega kũrũgama kwao nĩ na Nairobi nĩ kwa andũ ndiye mheshimiwa. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Moses Mwenda ama Mwenda Kenya One. Mimi I'm a businessman but also mimi ndio founder wa Mwenda Empowerment Foundation ambayo ilikuwa imeita Tesagu kwa ofisi. Wakati niliona maneno ikienea kwa mtandao, I'm the first person actually before Mofa kuita Tesagu kwa ofisi na tukaongea maneno mengi, lakini wakati alikuwa sawa na baadaye nikakuja nikaona hii maneno ambayo ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa akanipigia simu akaniambia, sasa mtu wako ambaye ni rafiki yako ako na issue, na nilifurahia sana vile ambavyo aliita marafiki wake tukakuja kusaidia, kwa sababu tusingojange wakati mtu amekufa ndio tunaenda kumzika. This is the high time. Sasa ile mtu wako kwa shinda na akiwa uhai ndio wakati wa kumsaidia. Na niambie mheshimiwa jambo moja. Kururi unajua ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Tulikuwa tunatembea na Kururi ya Ruiru before akuwe MCA. Na alinifanyisha kazi mingi sana pale kumkampenia ndio akuwe MCA. Huyu anaweza thibitisha hayo maneno. Na ni rafiki yangu lakini very controversial. Lakini ni mtu ambaye anapenda watu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah chapter 32 verse 8, a generous man devises generous things and by generosity he will stand. Kwa hivyo Kurudia pamoja na controversy yake atasimama, si ndio? Endelea na hiyo kazi nzuri na ujenge constituency yako mahali ambapo umechaguliwa. Make sure watu wako salama. Mimi nikija kuchukua hapa Roysambu tunapatana na wewe Mungu. Unanielimisha moja mbili ndio tusonge mbele. Sawa. Wacha niambie wale vijana ambao wako hapa jana. Vile mmeambiwa na Tesagu niko na uhakika amekiri hayo maneno. You must understand that God's time is the best time. Unaweza kuwa Mungu akufundishe kidogo chini ndio ulani, sio? Kwa hivyo ni vizuri kwenda na wakati wa Mungu. Na pia usipewe pressure. Kenya sasa kuna pressure mingi pande left right, kwa familia, kwa wana Facebook, kwa wanasiasa, kila mahali iko pressure. So jua vile utaweza usijiweke kwa depression kwa sababu ya pressure ya watu wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ndio founder wa Mwenda Empowerment Foundation na kazi yetu ni kusaidia vijana kujirealize, wale ambao wako na talent na wengine wengi ambao wamekuja kwa ofisi. Tumekaa chini tukaongea na tutaendelea kuongea. Mbarikiwe sana. Ole
Karuheni. Ananiambia ati niangalie constituency nisisimame wenzangu. Ko igioka igimutharia inyuo. Ndiye kumenya ndugamaga ene hoya. Na ko nikuo ki? Kororia. Riu hoye kaindika ndarugama mwe. Na to kusimama utani support. By the way. Bas, no ngithoithanitie. Jo. Sasa ni jina tu. Huyu anaitwa Joe Mwaura Karanja, my age mate, circumcision mate, everything mate, school mate, primary mate, everything, same village. Na anakuanga TV 47. Say hi. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Desagu, God is with you. Yes. Na niseme ndugu yangu Kuroria, umesaidia content creator. Na vile unaendelea wewe tutakufanya president of the boy child. Ameshikilia Sara ngaje vijana, si ndio? Ameshikilia Disagu. Sasa anza program ya mavijana. Tuinue mavijana, especially these content creators. Si ndio? And we empower them. Mental health is very serious, especially to us content creators. Tunaingia kwa industry tukifikiria kuna pesa, unapata vijana wanateseka. Ama sio Ndesagu? Lakini tushikilie. Kule bungeni leteni miswada yenye itasaidia hao content creator. God bless you. Baigo yale tena kadhuki na ndamu sikara. Aya, rugama Pastor Gicũhĩ. Ũyũ nĩ Pastor Gicũhĩ wa kanitha wa AIPCA. Mũhũrei Karuheni. Thank you very much. Next, Mheshimiwa. Mũzetwo Mheshimiwa Gacihi wa kũrĩa Mang'u niwe PA wakwa wa Gatũndũ North Karuheni. Hau thutha aina Esther Esther Kĩrũgame. Vice Chair wa CDA Gatũndũ North Makofi. Na hau twĩna wa Kahĩa Makofi moja na ndari mũndũ. Ile tu hapo dia agimaki na heyo ngĩtari mũndũ ka. Oh nĩ karĩte mũno marketing. Brother. Oh no ano thi nake iria ndu ukahandu makione. Atundo no thi. Amen. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu. Tumukumia kuma Gatũndũ North haria Kamwangi. O ni mheshimiwa wakwa. Akuma Ruiru. Tugacoka tugatengera Gatũndũ North. Atororete Ruisawa. Turorete Ruisawa. Imo tione sawa. Tutire ndani-inĩ mwaka Gatũndũ North. Mũndũ ũmwe rutire gũkũ. Atwehererie nja. Atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Atumia matikanoke. Na guest speaker nĩ wa mũratha. Tondũ tũtigũkua twĩrore. O watigwo ũkajoin group. Au nĩ hega. Na nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. Leta 1 million ndio sasa kabla tusalimiwe na Madam Boss. Wewe ndio tena kuna watu maajira tu na wewe tu. Nani ndingĩthũra rotu. Mwega. Mwega. Ni mwega eh? Mwega biũ. Ndĩra itheo nĩ wakwa. Ngai nĩ mwega. Na nyenda njokerie mheshimiwa Kururia ngatho nĩ ũndũ wa initiative ĩyo yake. Twajĩrĩirie na dada Sara and we are there to support mheshimiwa na Mofam. Gũcokeria ngatho mũno tondũ tiga nĩ Mofam na tũkĩamenyire ũhoro wa Desagu. So you have played a very big role kunyitĩra mũrata waku na kũmũnengera gũtũ na gĩthũri gĩa kũrĩrĩra rĩrĩa atarĩ sawa. So nĩkĩo tũkĩte gũ support and we continue supporting you Desagu na o toguo andũ anini merwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mofam. Rĩrĩa ũratindĩkĩrĩrio nĩ o mũndũ na stress make na mathĩna make na maũndũ make gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na stress make. Ona ithuĩ twĩna biacara rĩmwe nĩ ithiaga thĩ ũkaigua biũ gũtirĩ sawa na tũkwega
na ndũgũkua nĩ ũndũ ũguo nĩ kwĩnyitia na ũkeumia na ũgetha gĩthũri gĩa kũrĩrĩra na mũndũ ũngĩshare nake so content creators ndĩramenya hatikorwo he hahũthũ. Sometimes you get a lot of challenges nĩ mũgĩire marĩtwa manene na gũtirĩ na mbeca so nĩ wega ũkagĩa mũndũ ũngĩrĩrĩra na mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra na ndĩramwĩtia handũ hangĩ tũrarĩ content creators atĩ o mũndũ ũgĩkore othe ũreka ũkahoya Ngai akũhe ibanda connector nĩguo ndũgire Ngai ndekuma igũrũ na mbeca akũrehere. You will pray God to give you the right destiny connector to gwĩka contact na Ngai tondũ nĩ aiguaga rĩ ndegũkũhe so you be wise in anything you do na Ngai wa muoyo amũrathime. So ndĩka tuko pamoja na wewe na najua all will be well, so thank you so much. Arogeni kangi ka ndama nĩ njũĩ korwo nĩ ndĩrathiĩte kwao kũndũ kũnene we nĩwana gũkũ na nĩguo andũ aya matũkiragia Nairobi atĩ Sudi ndĩronire arandwara kwao kũndũ ũrathiĩ mathaa ta mau nakinya Nairobi ndarayutĩka andũ a Kiambu mwambie gũkĩra inyuĩ nĩ mũriganĩtie na Nairobi na Nairobi nĩ yao nĩ ti wega ĩndĩ tũtige gwathwo nĩ andũ ta aya maraumire Meru juzi Paksu na Samido ana gũkũ moja wa Samido gũtirĩ bara Tororoko kana nĩ andũ a Kiambu ĩndĩ na oho ndĩmwĩre kaũndũ ondo na media ĩ haha kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Rigiji wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩkura 480 na Kiambu ĩkura 1.2 ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha Kiambu tũranyitana rĩu nĩ mathane na hau Kĩrĩnyaga na Laikipia mathane na hau Kiambu ĩikaragia ĩkĩ na kũu nĩkuo kĩ na gĩtĩ gĩa president gĩathiũrũrũka gĩcokaga Kiambu gĩacoka Kiambu gĩcokaga Gatũndũ ũguo ũyũ ũrũgamĩte haha nĩwe president 24 tiga ũguo mũrauga Ruto niĩ ndaikarĩra 24 mũkainamia macio manini nĩguo mũgeni wa gĩtĩ atwarĩrie nĩ ngwenda kũria mũrata ũngĩ witũ mũthuri mwega mũno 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 mũthuri wendete andũ mũthuri wendete athuri na atumia mũno ndĩrageneria mũno ndeiguire Mũnjoki akiuga mahunjagia na baba wao ndakena mũno na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno na ndĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime ũngĩona mũndũ ũrahota makĩria ma mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ ũndũ ũcio ti sawa hatirĩ mũndũ ũmbĩra bara na gacuku kũhoya irio nĩ ti wega na arutaga mawĩra merĩ ũmwe wa ũtukũ na ũmwe wa mũthenya na nĩ wa thirikari nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno oke atũgeithie na atũrehere milioni ũguo Samido akĩaria nĩguo Ndesagu egũka haha wa mũratha akĩaria ũkonyite milioni yaku tondũ ithuĩ mathaa no tũthiĩ nayo ĩnĩ time ĩti wega wapi makofi ya Samido sasa kana gakwa Oza. Ni mwega. Ndi ciothe. Mwega. Arĩa matatũ njĩtagwo Mũcoki. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Cio nĩ ndĩ mũgeni. Ndĩkĩte mũthenya. Ndesagu. Nĩũka tũkĩmwetha gũkũ. Tũkĩraigua. Mutiraigua? Kanĩrĩra. Mũkwĩromea. Mũciĩ ndĩrauga ndĩ mũgeni. Nĩ njĩrĩga gũka hĩndĩ Ndesagu ndaigua na atuona akiura. Tũkĩmwetha gũkũ nginya thaa 6 cia ũtukũ. No nĩ acokire agĩcokia mũthenya ũyũ ũngĩ. Reke njuge rũgendo rwakwa na Ndesagu rumĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩngũririkana itananjia kũina. Ngekĩraga tu content ciake Facebook na ndakombaga bundles mũno ngathi kũmwĩrorera gĩtua eyewitness rĩu mũthenya ũmwe tondũ ndekunĩkanagia mũrĩngĩti-inĩ ũguo
kagochagira content ciake mĩrĩngĩti-inĩ ngĩcererwo nĩ gũkoma na ngigarũrũka ũguo ngĩhutia mũtumia wakwa ngĩnjĩra thiĩ kwĩ Ndesagu karũgendo gake gĩtuo kana story ciakwa na Ndesagu ngĩtua gũciaria no gũkĩire my brother ndĩ hau support nĩ ũĩ tumĩte kũraihu na ndaugire mwana wa kahĩ one mwago sisi twakũrehera gĩũke kĩguni kũrĩ we na family yake nĩguo asante sana Haya, nĩ mwakĩnũrĩca Mindo? Nĩ mũthuri mwega? Mũmũhoyagĩra? hau auga andũ arĩa matigĩtwo nĩ atumia ndingĩthũra ona niĩ ũkĩnjethera mirioni ĩmwe na basi rĩu nĩgetha twĩte mama county atũgeithie tũkwenda gwĩta Ndesagu. Nĩ mũthuri mwega? Tũthikanĩrĩrie milioni ĩmwe ti kĩndũ kĩngĩtũma ndenjie mũno no ĩngĩhũthĩrwo wega no ĩmũkinyũkie handũ ĩndĩ ti ũhoro wa ma na tondũ nĩ mũthuri mwega nĩ akinyĩtie nĩ anyitagĩrĩra mami wao na mwanake wao ona rĩu no ekũmanyitĩrĩra acoke enyitĩrĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ arahũthĩrire mbia nyingĩ mũno thibitarĩ na nĩ ekwenda kũnyitĩrĩra nĩgetha au nĩ hega na macio manini no mũnene ngwĩra tiendaga kũrutwo tondũ amathiaga makauga ikinyu rĩu twararutire milioni 20 mũrauga ngiri magana merĩ 300,000 400,000 500,000 ahora está 600,000 700,000 800,000 900,000 Ay, no llega a tirar Ay, na mundu ungenyita za vitu. Sasa msikiga na tukatuka 1 million shillings. No korwo wi haha ici nĩ cio kũgĩrĩte niĩ ndirĩ William Ruto niĩ ndigũgũthaitha ũrĩa mũthaithagwo nĩ Ruto oĩkorwo nĩ ũka kũ-occupy ũkĩwĩke atĩa ũcoke ũbuki moca rĩrĩa yakuhĩ nawe niĩ ndirĩ William ici nĩ cia Ndesagu and that is fine hau nĩ hega na Ngai wamwĩke atĩa nĩ wakena mũhũre rũhĩ rwega Gloria Samido Ruhiro wega nake very very good. Rĩu niĩ nĩngwenda kuga atĩ ithuĩ nĩ twakena mũno on behalf of everybody na arĩa matarĩ ho andũ ta Empire andũ ta Moto Hub andũ ta John Cena andũ ta Wakĩrumba andũ acio angĩ othe ona mũtungatĩri mũbamu ũgeithio na Bishop Ndĩni no mwĩre nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra online haya thikĩrĩria okorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩrĩria he mũndũ ũkwenda gwĩkĩrĩria nĩ nderĩte andũ arĩa marutaga less than 10,000 maikĩrie karango na gĩtũmi ti gũtũrĩka gĩtũmi kĩarĩ gĩkĩ ingĩoya cia raia mheshimiwa ndagĩrwo kuoya cia raia ngwĩrwo nĩ mũingĩ ndĩretia mbia nĩ mwanyita gĩtũmi rĩu ndetagia mũndũ ũrĩa njũĩ na mũndũ naniĩ twĩtanagia koguo acio angĩ nĩ tũkũneana
mukwenda sikio ku andu me kinya me online menda gwikia pia Abe ko ne online. Wamanya wani ana online ukwambia kusalimiwa. Ena namba ya Desagu hao. Ena namba ya Desagu ile ingine. Rehe. Na akiaria Ngai wa murathime na mwike maundu mega. Na ndakenio ni inyui. Andu a media. Ngai amurathi. Amen. Ndetiguo. Ana ndo kumusupport inyuothe. Na thiku ici ni mu improve te mura report maundu mama no uria kurathi. Andu aria muraitirie no hamwe kuga ati Jesus wina ni rahiro mugunda wa Jesu. Wali kana rugano ru Jesus wina igurire mugunda ikaithatu. Aha, aya, abaibu na beno 0700 ndio turekira pia ya kuhura 48 96 17 0700 48 96 17 wikire bia o kire ukwenda gwikira uteithie Desagu na Ngai ni gwika atia ni ukurathi ngumwiraga Jesus wina ndiri mugunda ehetwo ni thirikari ni kugura igurite ika ithatu Ruto oka guteithia tondu ndungiaka kanitha mugunda unyitanite na barracks ya Jesu tondu ni ya ngoroba na ni uri onaga barracks kuria uguo ka gutuhe rutha rwa gwaka twanyitana na ashirika marutite 450 million kugura mugunda ucio na sisi 20 million tuatire kindu kanitha urerutire ashirika marutite 450 na maraga kanitha wa 1.2b Ruto araheana go only uguo acio mara occupy ga mathima occupy state house na ndio kwa okay kururia ndetagira pastor Mwai tono we wanyandikite wa piano Ngai wa mwamurani ndio ndio kwa ndo mararĩrĩria ndeto icio TikTok no industry ndo makayone TikTok ndio ndio gwita munene witũ wa mũratha okia twarĩrie kiugo kimwe na tũhingĩre okia twarĩrie kiugo kimwe na tũhingĩre na nĩguo gũtuĩka pastor Ole iruhire wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Irorete tha imwe koguo ndina ma ndagika ciakwa ni nyinyi muno na ona ningwanjiri kuyukirwo nginya ngoria ndama kururia arenda kungua atia na ndona moe kururia ni moe kururia ni mundu ero ringi muno pero the other hand thiko iria nyinyi riu tuikaranitie no nyambitie kuona ni mundu very resourceful no akurakarie muno na no akubange muno tondu kururia ni kwamba kuinteract nake ni event ndari nario haria ruiru ria MCA na ni ndagiritie muno kuhuthira kiharo kiria kiharagia carpet ni atongoria mariko na riria ndetire kururia maremete makarema nginya governor then Waititu na makuga kiharo gitigaikio kururia amendire ni mekumenya we ni mundu rume na ngwiciria andu othe mekaga event iruiru ni moi matietikagirio hau carpet no ni tu ndetikiririo ni undu wa bara ya kururia na andu acio na ngikiingira hau undu uria ungi wacokire kumakia wa kururia ni hindi atwekaga campaign tugiuka guku na tukiambata na tugika campaign na tugitiga iti citu ni ciaingira ciothe na kiama kia UDA no ndacokire kuigua twahituka kururia acokire akimahurira thimu akimoria megukite atia ni matutigirwo wa gatu akiuria matiga cigana Meri moi maigana bari mugwanja nginya na icungwa tukicambio ni kururia na agicenjia kura UDA ateire giti o gatundu no iguru rigi rogi umakagia wa kururia ni ati thutha wa kuingira mbunge kururia koragwo hakuhi muno na president gukira ithuĩ twathurwo na kĩrĩa Dona na president ni arathi tuthabari arenda guthi tuthabari tu executive mathiana kururia na riu ndikio akiuga kuu ni kugwita gukururia na
Kurori oka atuikire we wira wake ni gwathaga andu aria angi. Ta riu ni mbeca ici ndanjirite tugatwara ri. No ahurire thimu ni ndi bunge, we ndaroka bunge ni abangite ndaroka, no ni ahurire andute. Na njire uka mbeca turatwara umuthi, ngamuria mbeca iriku cia Ndesagu. Ndamura ni ndi bunge. Aja ikira kiara hau murango-ini ume uke na guku niwe munyandikire ndora ndaroka no ni tokuma nyanya na nuthu na bunge ikira nyanya na nuthu aja andikire kiara nyu riu ningi ndoka ni muone gutinda hurithitie seti haha ndaona ta ndikundu ndirathie njigare wanjike uria we arenda riu ndakiuga nikio makirumio ni ahiki aya na aya ora bahiki ara bakire kuo riu ni mwaki munene riu miaka itu riu twiciria ahiki a miaka itu riu ni athiru tago ajikwa ni wa murathana ni ngire mama kaunti wa guku Kiambu na ni tugiukire ni undu wa Ndesagu ona ni ndoni rugano rwa Ndesagu na rugithenia muno na toguo kwerwo andu ethi mena maundu maingi muno maramathĩnia ni ngwenda muno kururia areke njarie nigetha njuge tondu ndona andu aingi muno a content creators na ndakira ndeciria atiriri platform ino ri ikire platform njega muno ngicenjia miturire ya andu koro ya guthika na njira ya yagirire no riu ni mundu akaingira kou ni ndathurirwo umanire atura anjetaga ati wa muratha makeki makeki riu karigwo atiriri we ona no keki uwe ndui ni ndainaga ona ni ndainaga ta kurugia I mean ni ndari rwimbo ona ndui ni huraga ngita ona ndui no kuri maundu mangi njui na riu ni mweci mwira wi hau andu awicirwo tuguteithania tweheranie mathina-ini ta maya we ni urarage guikara ugiciragia nyamu ici gacoka igatuika cia gucuhurana ati murora DJ Fatso urarara ugiciria gathira ri atige kuina na nduina take ndure ina take na ndure tuika we ona gwa ndugutuika na ndure kuina ona ringi ndure nginya kuina ona waheo tini ndungiina urenda gutigirira Ndesagu ni athira no ngiro keheo kiwe na kio rutithie ndungihota so can we learn to appreciate that to be different na no gwenda kwira hiki ona meciendo tuombirwo twe different to complimentage ti to competage tondu rikarira ri guku ahiki aya inyuira wanyu ni kwenda mucindanage na arume ati riu mutikwenda kwirwo riu ndiramenya guguikara atia tondu riu murenda excuse me mugaikara guku mugacindanirira mukagira gacambia goka mugacindanirira guku mukagira ruraya but the bottom line is man will forever be a man and a woman will forever be a woman na negora kumwira ni tonde ndurite na muthuri miaka 28 nditurite nake ni uria arume ati mariega ati kandi tondu munathani mutungatiri ni mwega no kumenya ndamenyire raini ciakwa na ngimenya raini ciake ngicoka ngimenya andu aya ri ni makinya handu makahinga broko andu makinya makinya mwico wa bara makinya hau mwico wa bara ri riu atumia generation itu ri wiciragia uria ukumanuva mume hau muthie bare wengi no riu inyue mumoyo ukire guku ri murenda kumonia nduwona ria wi mukingu riu no akinya hau nduri ndungi u ithuĩ generation itu no ume hau uthie haha ngituthoke no inyue murenda nuona uria uko mjinga unajiona mahali huko ukiwa mjinga kama huu staki niwe semania na wajuaji magakuruta magagutwara nginya ciana atumia riu batirakia tena no ume nyumba tu utige mwana no thie na ndumaki niĩ gwakwa kwĩ nyau no nĩrakuire nyau na nĩwe niĩ ndiendete nyau na ndiendete ngui no andũ akwa nĩ maciendete mũno koguo niĩ nĩmenyagĩrĩra mũno itikagũte nĩndĩkacua irio ciĩkuo na magĩkorwo matarĩ kuo nĩndĩmaheaga irio nyau ĩyo ĩrakuire yo ndimĩendete na yaciara twana tondũ nĩraciara twana tũingĩ ũrĩa tũrĩ o kũu ingĩhĩtia hĩtũkĩre harĩa ciaragĩra ĩroyaga moko ma merĩ ma mbere ũguo ĩharũre ndigakuhĩrĩrie ciana ciayo rĩu ndĩrakira ngeyũria atĩrĩrĩ ĩka atumia marakĩrwo nĩ nyau tondũ ũrakora atĩ mũndũ nĩ ũgũtiga ciana nyũmba atĩ tondũ warakario nĩ mũndũrũme atumia ngũmwĩra nĩ njũĩ no mũkũnjambia na mũnjĩkĩre mũtandao ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ arũme by the way matikĩrĩ wĩra wa ciana by the way mũndũrũme ciana nĩ agũciarĩre ũcithondeke ciagĩrwo mũnĩ akegane ũguo tu augage no uone guo kuri
riu ukitira weciria ati ni mukuherania na mundu me iguru ringi ciana ngai yake githoka tata ciarite na thia ciariki na tu icio ciari cia na by the way agikuo ni othe wiades ona ni acemanagia na kamundu uguo akona matu macio manimo na ni makio guo na kahituka agetwo ndanona riu koguo ni ndenda kuhoya gwiciria turabatara riri nigetha ndikie to mathaa ni maciu I think we need an honest conversation. Conversation ya riri arume no aigua ni manjia kumaniriria tera matetwo ona matitetwo ni gwika wega ona matitetwo ni gwika wega ona mathondekete ahiki othe nio mombeirwo riu wina uyu wina ungi akawina ungi akako wina ungi akako ahikira mekuo thaa ici matirenda urimu ucio ni itha wike cirungireci kana uthio githiaga riu au ni wakinyire riu ndenda kuga atiriri ni turabatara conversation very honest twira ni uhoro wa ma arume amera ni uhoro wa ma kana mera uhoro wa ma atumia twira ni uhoro wa ma na tondu subject yo tio ndenda kwari uhoro wa muthiri kwenda kuga uhoro wa Ndesagu juge uhoro wa mental health no mukuririkana ni ndaririe hindi ya campaign ngiuga ndathurwo ni agenda yakwa nene igukorwo boy child na mental health no muraririkana mitandao eno ndakururirio wiki ngima no akeigua aragwire turi aguruki riri mwakeigua re gitugutu wakiro mathare sabio guku kia bungi maginya ngirigwo ndirathi akurugama giaki no ningenagira ngai to kuma hindi o maundu mara mekikite ni marari uhoro wa mental ati mundu ta Ndesagu atangiahiukirwo na ihenya uguo ni amofam riu mwanake to cio ndaika muthiere wacio mokanagia maratathi kana kona ni arwara kana ona ni ayuraga kana ona ni akua gikuo na choro tondu nayo depression ni very real riu kira ningienda kuhoya andu aitu ni ati akone mumo uyu kiri haha ni urenda muno gutonga na ihenya muno wona mathi marora ati Diamond ararehwo ni YouTube 20 million in a month na kiarenda ciake ciuke ta 5 million muturire undu relief no mwako thie na stairs wambate uguo na stairs na waga kuona stairs onyone nie ndara maranyona ngai akinjoya uguo tu kuma kwariria andu uguo keki-ini uguo na riu ni ndari wao muthi ndi murangi to ni ngai ukinyagia maitho tiga ihenya thie kahora ni akera ndina utio winayo we ni hindi urathie 27 30 tu ni hori nie ngigakinya ndi hau uri ona ni ndahacurite gukira uguo hacurite muthi undi 55 uhikiete yo 20 ikete yo 28 ndurite na muthuri na ne mutungatiri na ti ati ndurite nake ni uri muhonoku kana ni uri mutungatiri arama moe ni moe nginya kagira korere agithiuru ria mabua na maramate no uhoro ria wa mane atiriri no mundu ume utari ati ni bonde burora goguo ngari hakiri ukinyetia no uhoro wa mane atiriri he kindu kiria tuombirwo tu complimentanage no riu inyue thina wanyu urenda tu competage munyite tofauti ya gu compete na gu complimentana emptiness yo murume ni ho mutumia wingiraga na emptiness yo mutumia ni ho we murume wingiraga na nda turona miaka yo 20 no muona akuria mitandao ni nyona ange makiuga ati anga ndateire muthuri yani ukaribo yani ndemo cianyu gutire report njega cingiruta yuna kana tari ukaundu taka ukario kega andu a content creation mugatwita ithui muhete watho mutwire maundu maria mukwenda tuigirire memo watho kuria bunge mutwire maundu maria mukwenda tutaithanie no mwidoreire oguo ndathera mukauga muratha arona katena kamundu kamuigi tagare igweci ni ndena kamundu atikururia ogodo toto taguko kwa ni atikururia atikagombe niyo eka mathabu ukambia kurora uri urenda kuga uguo na njira nguhi kuga ni twacokia ngatho mami wa Ndesagu tondu gutiri kindu kiega muturire kindu kia bata thino kira ngia heire mundu wothe ni mami atiriria gukarura muno Ndesagu andu ayo othe makurakia na marigura megwika nawe to kwi mami na mami madangi kumena Ndesagu cokagia ngatho amwe twakwiriirwo tene muno nite mami akure ndina miaka 21 na riu ni uyu na ni ndeciragia kuu mathiaga ni onete ura ngai angika na riria mwanake aracokire kwi nyina aramunyitirira Ndesagu thengiu ni ndu wa gucoka kugia arata abata moba andu mundu agiage na arata quality ugatigaga ati tondu ni urageire ngaka pesa kanini uguo urakinyukia tumakinya
riu ndurenda kuona andu nginya atana maria tene ni wameherera tondu he handu thiete he muthenya uri mabatara no famu no oraririkanie Ndesagu acio athire kurio makihaica karathi ga comedy matiambire kumuona mbere ya hindi rio rirwo ni mofamu riu koguo ni tukwenda kuhoya mundu na waigua especially arume waigua meciria ta makuingirira muno tigai gukira ni mugukua andu aya ni mugukua muyariei aranagiria inyuene toguo kururia uiga haha ariria arume acio angi mere ona koni urahurwo ni mama ti utindo kienania ni mundurume kuu na niguo ni mitu erarume ari akigwa kwa tikwega na bara mwere ndi muhure ni meguguthekerera no reke maigue wi muhure otherwise ni ugukwira ku na watumia aria tukiriku aikia ya damu thaithairite aritwa ria mwathani hei andu ayo gatio o kanini mena korimu keho na tio mambiririo nacio twina ona uguo makoragwo mwithutei kumakiririria kaundu he kaundu mombirwo wega tokaga uguo he kaundu uguo no na ithu no gwakiriria tukakiririirie tugakinya hau tukinye no inyu murenda perfectionist magire agakwagira ndukwenda urenda ari arikie riu ari arikie mundu muhuthire ri oya indo ici mwithondekere tigana ina indo ici uhuthira tutinde utico haha ni mundu ta kururia mundu muhuthiku yona mofa mura kirokona ni andu oe riu haha ni kiuroka atibi reke itwe tuguthondeka indo ici ingĩ itarĩ thondeke tũ mũndũ ta tũtũ rĩu ta tũtũ nĩtuo mũndũ aragaga kuo ta gĩkĩ na maũndũ macio Ngai twagĩrĩirie mĩtũrĩre itũ nĩgetha ĩkĩagĩre tũcoke gacai rekei tũnyue gacai ka maũndũ positive tũtigai kũnyuaga cai wa kũninana nĩ kũnina ũrĩa gũthiaga nĩ ũyũ we ũhoragia gatawa ka mũndũ ũrĩa ũngĩ ikara ũĩ mũthenya waku nĩ na mananoku no gakahora na gakahora na njĩra njũru ũkarĩra na ũrĩria andũ aingĩ tondũ Ngai aratũririkania kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwa mũno mere nĩ ithuĩ twaingĩ rĩu Ndesagu tũbeca tũu waheo nĩ tũgũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ndagũthaitha tondu riu gatagatĩ ka haha na rũciũ mbei irio gwĩtwo igũrũ rĩa gĩciriki ndagũthaitha wĩyũmie tu na mwathani na ũrũgame ũmenye maũndũ marĩa ũgwĩka na tondũ arũme ndiũra mwĩkagwo nĩ ahiki no ndagĩka ĩmwe kĩnderira ũikarĩrwo kĩero ici ciothe oneane niĩ ndimenyaga arũme harĩa mahutagio nĩ atumia ũndũ ũkaigua nĩ wathira hinya rĩu ici Ndesagu ona no okere mamu wao na nengera kabaca karĩa uma nako oe tu tondũ athathaywo kĩhara mwĩrĩ wathira hinya rĩu akinya haha igua no atwarire mbaca Ndesagu Ngai agũteithie mbeca ici gũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ Ngai agũtware na Ngai akũhonie na waigua mburoko icio ikĩenda kũhũra ũgacaria andũ ũkaria ũgacaria nyĩmbo ũgekĩra ũkaina andũ merute nginya kũinaga tondũ maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ no matũme mũndũ agũrũkĩre tondũ ona tũrathikĩrĩria news anga ndiũĩ nũ ũthĩnjĩirwo Kenyatta wondi ũkĩrĩa ng'eo nĩ mũndũ Kenyatta agoka igua ngao oigire ũgĩkomora koma wĩ mũndũ mũrakaru rĩmwe kĩraga nyĩmbo kũu ona akorwo icio cia wana Jesi mwego kukana de boyokire we mwene ndoni hende kiathungu makiuga ati ni mathondekagirwo handu kamutito-ini haria mundu arakarathia akoiga tuona ithuire kai tuthondekera ko ni haria karura mundu aigua noga ugatengera hau ukoiga bu ukainuka bati tondu tutieka macio na twina YouTube nyumba rekei tuhingurire nyimbo wikira nyimbo cia muthungu thungu cia kigoco gote no titaru wakororia riu rutingigutwara handu ukoata cia Samindo no igutware yundu ona cia Fatso no igutware handu okororia hau gitagati-ini gotari riu cia gutwara ugagithikia kinya riu ringi but above all rekei tutige gukira na mundu arume itikirai kwaga gukira ariai ethai kansora ariria kansora aria na mundu ucio ungi caria murata mwire ikundi icio mucemanagia cia kunyua tiga gwitua ati arume merio matiriraga rira rimwe no mere ndiraigua wega tondu maundu matirathira ura expect Ngai wa murathime na mwike wega na thengio muno
Sami uria kuroria ambire gutwita tu support dada Sara na hindi atwita tu support dada Sara tware thi muno ni mwaturumetie muno riu koguo tweragwo ni kuroria arikia kumuruma agitwira riu kiria gwika ni arenda guteithia dada Sara na no guona gugicenjia tondu twaikagia mbia cia dada Sara wona waikia ukahurwo kabisa ugekirwo page ni ya kuroria na tukioria mugituruma hau riu mukianjia kuga riu twina hakiri tukiona ni mwanjia kwaria maundu mega na tugiciria gaka no kaundu kega so when the second time came ndina mandu no maiguano marenda gugisupport riu koguo ni ndikwenda kwaria ringi makiria ma hau ruga Ngai amurathime no njire andu aya mwiguku andu a social andu a media we need an honest conversation na honest conversation ni atiriri nyamu ici tuike uteithio kuri itigage gutuika uria reportire uria kurumanirwo ona no muthondeke kiundu kigia na forum ya discussion ya rume ikorwo inene biu turanie kana ni kuhikania kana ni kwaga kuhikania kana ni kuhikia ri kana ni kuhikia tatu kana ni kuhika kana ni kuhikio kana ni kuhikio mutware gitagi no mwa Nairobi kana ni kuhikania othe moke Nairobi kana othe mathi gitagi we need all these discussions nigetha tuhote guthie na mbere na miturire itu ni ndire maundu maingi gukienda kuga kuma hau kuroria thengiu muno ni kunjita event ini no no gukienda gugitiga kanyamu very good mona bia no iroka no isi leo tisia Ndesagu no ithuĩ tũkũgaya na ithuo karadetia njeriwa atirere ni kuroria ati mami wa Ndesagu ni guikara ikaraga guku na ni kuri harihaga nyumba ino ati ni kuri harihaga niguo ndakiona atiriri Ngai angindeithia irehagwo mbeca cigana 12,000 mwezi koguo 50 irihaga mieri igana Fortnite ni mieri igana mieri ithatu 48 ni mieri igana basi riu koguo hande na ciringi 100 nigetha na kiare ha nyumba ahote gukiririria hau thiini wa nyumba iyo ahote kubanga mwana wake ni undu magai thengiu muno Ngai wa mwe akurathime na gwike wega ukirihe nyumba iyo nigetha mwana kio thiko iria ekuigua arenda guka ikara hakuhi na mami akorwo mucii ngamite no rihitwo thengiu muno ni undu wa Ngai thengiu haria ruhi rwaku riu tumuria mheshimiwa ruhi 1 2 3 4 5 Factoria 5 eh aya tuhure Factoria 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 etiko tuhurage 1 2 3 4 5 very good thank you very much twakena muno ona mamwa wa Ndesagu ni join yake na ndetiko na wafadhali ha 96 huwa wamwe ndari ha nyumba mbili